This a finest. Na rekia na rurwa la scheme. Rugenagia muno. Ngai no aguteithia nginya andu mamake. Na thina nduri miri. Asa. Onokoro no gukiri na rindi ndangikwira tiga no andu muga ni njugaga uru. Igitonga ri. Na Lazaro ri. Mari andu eri maitura-ini rimwe. Na in fact mari o hau. Yes. Na gitonga giakuire kiri gitonga Lazaro agikua ri muthini. Kwa hivyo kuna hatima. Kuna nyota. Kuna fate. Na uko ni kuigoro riendete. Ati kuga ati ni weteirie Ngai. Weteirie Ngai. Asa. No ndaigo ko ndimaigaga atiriri. Ari to thikagaria na doctrine icio cia kubaire ti doctrine njaga. Dichekti cia kuna irogoma. Atiriri. Bibilia. Yes. Nigithiara gioro agitonga. Na Lazaro. Na Lazaro nagithida acuna ko ni ironda. Yes. Acuna ko ni ironda ku. Oh, Metha-ini tondu yaro iteki. Yes. Mari itura rimwe. Itura rimwe. Yes. Na gitonga no kirona Lazaro. Na no kiraria wega. Eu ni ngerekano yaheanitwo ni Kristo. Yes. Na Ngai akireka Lazaro akue ori o muthini. Ithe tiguo. Nigetha akamuteithirie nako na kuria koguo kungituika ati ndunatonga ati ndunagia kindu ati nwana ni gukua rakua na nduri watonga undu ucio ndwaguo gutumokaga muoyo ati wehia nwagirwo gukorwo giciria atiriri hatima yako ni gani. Yes. Ugacoka ukeyuria atiriri kiria Ngai endete nduike ndi thi no ri ndatuikire niguo toti andu othe magatonga thitiguo. Na ngwiraga gatagati ka Ngunda na Zebra ri Ngunda ogwe koragwo na wana wa ogwe koragwo hana ri niwe koragwo muci. Yes. Na Zebra kiri thaka gukira Ngunda ikoragwo na go outside in the cold being eaten by lions. Ndiri yage horerete kwa ri atiriri ni wendi wa Ngai watumire Zebra ikana nako githaka-ini na Ngunda ogwe onekaga ta ingigu ri tondu by the way na kiugo kihuthikaga AWS kindu akiona etagwo kiugo kiu nyamu iyo ndio kuona riu gicokio kinjiri atiriri niki gigutuma urakari gutire. Just be contented. Yes. It's simple. No menye Ngai no korwo etere ugaguteithia uthamaki-ini wa tene na tene. Ona Biblia uragia atiriri hagire bata uriku Ngai akunengere thi ino yothe na indo iria ciothe ciekuo ugacoka urwo ni muoyo wa tene na tene. Yes. Ndoikare wega ndonia mundu ngiandikite guku social media raiga ati muthuri wake akinya mucie tene koguo bai kindu thaa imwe ri thaa imwe na nuthu ri makoragwo marite thaa ithatu cia kinya ri makoragwo toro nginya ndirarugwo ni family kana family yo i Kenya tondu ithuĩ thaa ithatu na nyina na nuthu twina nyina mburu ri niguo tukorwo tugiciria rucio ugaikara atia mukiuria ukaroka kwe muthi gwatinda atia no uthii ukore ng'ania umwe ciete indo acio makorwo toro ega nima Ngai amurumirire wira thaa 10 muthurire thaa ithatu moro magithomo akamurumirire wira thaa 3 ri thaa 10 ri ucio ni mundu akinya 5 nyumba niguo kwa andu makorwo marikanitie na thino proper kurikania nayo le free flow atiriri thaa ithatu ri we no wone asa ungituika ati ni watonya asa ona ndikocia ndakorwo ndite thaa ithatu ati thaa ithatu ati wi toro ona rimwe ndiragiko nginyite ta imagine ucio araiga ati muthuri wake ati akoragwo akinyite akinyaga tene thaa ithatu makomarite no makome toro thaa ithatu riu ati kamatonaga mohoro rima gukumenya thia nguri hano ikondo rikanitie nayo acio ndironi ni andu marikanitie na thino matenda matu mathi metereire makwe akamundu aguo guikara uguo no kagea na thayo wa ngoro tondu wathikiriria ri wathie kwirorera news ri ukaigua mundu urumanire ta kurumana ukaigua kwina skando ya maguta ukaigua kwina skando ya NHIF na hindi we wathie na kandi yaku nduneka atia ndunarigitwo ukaigua kwi andu a diabetes aka marathondeka gwaka ku
akakadi cia irare ha 300 no cindano igere tu marathecirwo cia cukari oro arathira athikiriria maundu ta macio ngikiguruka mutwe waku gukorwo uyurereirwo ni matuhu maingi we wacoka ririkana kwanyu gicagi mathi waku arakuria arathire na kandi ya NHIF irarego yes ukwa kuigua uru niki kwa andu maikara maica mega marikanitie no horo cio biu we ndurenda kumenya uria bururi urathira mbere we nwainuka waria ni ugu yes mutereta hau na mutumia waku ni horo gathira marateretera oriri kwaririo riri nigetha riri waigua ni akiro kamenya ni akoma nayo akoma aithatu ithatu akoma aithatu kwaro maikara maica mega muno kwirekereria riu araugaga atiriri muhiki ucio tondu ni mutumia arauga akauga riu ri makoma ri muthuri wake ri most of the time ni okiraga utuku ne gukira na akauga atiriri muthuri wake ni muthuri mwega muno na ndona ni mwega muthuri ikira gitanda thaa ithatu ri ucio ni muthuri mwega muno no akauga atiriri angeigua thaa mugwanja ri yaigua thaa mugwanja okira ri athie ekatiri andreini ri no nginya ri anyita yes no nginya gethe arie no nginya ri angeigua thaa inyanya ri areke guthie kahinda ri no nginya gethe arie riu araigaga atiri muthuri wake ni mwega ndamwitaga kuhiuhia athiaga riko athiaga riko akiendereiga atiri araikaya maroneka kuna wadi tondu acio ningĩ rĩ ararĩ ũtukũ thaa inya cia ũtukũ karutithagio wĩra nĩ ngoma ũrokĩra cia kũrĩa ũtukũ korutaga wĩra gwa caitani ũkarema nĩ gweterera mathaa matatũ gũkie karĩ gweterera atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ gũkoma thaa ithatũ rĩ nĩ ũkĩrĩire nĩ ũrĩire yes nĩ ũkũrĩte nĩguo no rä tondå nä weigua rä thaa mũgwanja cia ũtukũ arathiĩ gwĩteithia rĩu na nĩgetha weteithia wacoka rĩu ningĩ waingĩra riko ũthiĩ ningĩ ũkahiũhia irio ni na no ũrĩa nginya ngima ya iria wagĩte nyeni kũ ndangĩenderoria atĩrĩrĩ ũcio araigua ena mũthuri mwega rĩu ũcio no koma thaa ithatũ aige mũndũ ũrokĩra atiriri we muthuri uyu ona igigwe nyina ngari akijira ati tuikarite hau ati tugithekaigage ati itha wa ngari ya tukenagia yu ta imagine mabiu mba angiukira gwe tha inyanya cia tuko athi kahinda aingira gori kwa karia ukira gori atiriri ndoge ni na irio ati usavu irio ciothe hwaini unine no nginya utigia ciake ugitigia cia ciana karigwa atiriri uraria tondu niki ureka kou utuku kairio iria go ciangi na githio ri hote kuruta wira yes no ri uraria nigetha wingi atia ko ukome to koru ndakwa no koru ni cibithagio ni saitani kana your ancestors magoni makugiraga wathie gucimba na itinga tondu how on earth would you wake up in the middle of the night yes na ni gukira wokira ni ukurite wokira wathie weteithia uthiaga riko wathuguma wahuta nĩ menya irio ciaku arĩa wĩigagĩrwo irio hau na ndũkĩragia mũtumia mũtumia aku nĩ kũgana gũkũ social media ũrĩa wĩ mũthuri wa bata ithuĩ tũkoragwo toro ithuĩ na ithuĩ the rest of the men tũkambia kũrania oh Lord how now how what kind of a man is that who eats at night what kind of work is he doing mundu ekwenda akarorwo na maundu mangi andu marandika guku makuona zicari cio qualification cia mundu gukorwo mwega yes ni mane akiinuka tene na ni wega it's okay there is no problem na ni mwaria aria ngima njega ahuna aingira oriri nanyua mai akoma aingira oriri akoma yokagira mugwanja kana inyanya atiriri hindi andu angi maraga na athuri ao matirangorota we oraga na muthuri waku ni ariaga utuku atirangorota utuku oraga na murume gwe ni okiraga utuku athi kuria okira utuku ati ni ariaga ati and the beauty about it that's ati ndagukiragia that's the beauty about it undu ucio ni tumaga nginya uigue wendo waku hari we ni akwendete muno ni akuhete gitio muno and the rest of the men are asking
what kind of a fella is that? Yes. Who is at night? Kwani ni kazi gani yeye anafanya? Kwani ni kazi gani anafanya? Ni aria agikoma acoka huta ringi ukiraria. Huta. Athie kuria ringi ningi acoke toro. Tondu no ko akiria gacoka kaumagara gathie ni undu ungi. No urigwo karigwo atiriri. Mundu aria reke tuge nigetha mathie magakome thaa 3 cia utuku ri. Makiria maria kindu thaa 2:30. 7:30. 7:30 atia. Tondu nikihamu ukorwo mugika. Gikora mutumia agithambia indo. Atiriri muthuri. Kukuriagwo riri. Nona thaa 2:30. Ni thaa 2:30. Muthuri ucio akinyire tene na ethamba. Thaa 2:30 ri. Aigirwo irio metha-ini. Aciria nginya itigitie kuota. Thaa 3 ri. Itigitie ndagika 5 arabrush magego. Nigetha akome. Itigitie ndagika 2 ri. Agekira boxer. Akoma kira boxer na vesti. Agekira boxer na vesti. Ndio agukira utuku. Era kari. Ona mizio ndiko na bia. Ade mundu aria maita meri hwaini. Otuko. Aria maita meri. Otuko. Yes. Maita meri. Rio raigua ate mecie ngiri urario 1 meal per day. Ona ti 1 meal per day. That's not the issue here. Ona ti 1 meal per day. Kuria gya kwani atiriri ona goku kwena irio nyingi oguo ri we ngukira kuria tuko toni wiro uriku kurutaga. That's my question. Yes. Wahotio niki giki gya kuhotia o gukoma tu ukahota. Yes. Kogo we ibiki ukoragwo gikatia. You see, maundu mangi by they are very serious. Very serious. Tukira thaa 8 ati ukaria cio tuko. Ugacoka riko kahiuhia nyeni. Ugacoka ukahiuhia. Ugacoka ugaikia ngima microwave-ini. Kagamba cu. Ugaikara thi riu. Wina kinya na vest. Na thamo ciina cai. Ina cai. Ukaria ugethubagia. Nake mutumia aku agakugana muno ati ndumukiragia. Yes. Na ukome kuria ukomaga tene. No, that's a monster. That's a monster. Tiriri. Mundu araria niki na ni akurite na ono ko wi mwethi ate we to thuri we twethi we kuria thuri ethi ta mwendo by the way ucio nake ari mwethi biu by the way akinyaga andu niwe werugagira tondu wa kiria kirarugwo we akoragwo sawa wetha akoragwo sawa. Yes. Ni egwetha wega na ni ucio oaga nginya marigu. Erugira kiria arenda kuria. Ni. Na wona kiria araruga ri. Wona marigu mari o ari. Ugeciria mararia family iyo. Atumi twake. Ni twake. But how do you wake up at night and eat? Ati na ni ukurite. Yes. Nuina ndoge by the thino na mena go nginya marokira guthuguma rimwe tu. Mathina maria meku. Yes. Yes. Kanona ukaga nginya mathuguma macio makaga. Ukaga gukira. Mwiri we very depressed. Wakoma we ukaigua rucini. Ukaigua rucini. Mutumia akwira ati na ngwitire na nduneigua. Ukamwira ati kuci ndirakoma toro wa giku. Mathina. Etho kihuruka ndukeigue. Kuci ndirakoma toro wa giku. Nondo igwo kwi mundu ungi urathimitwo ati okira aria igwira athiaga ageteithia arikia gwiteithia athie riko akaururia kiria gikuo. Yes. Kungiaga karia kengi ciana cia rucini karia anda mundu cio mundu muthemba gani ece ni middle class. Yo tiru setting ucoka wakorera macindi cia uja na Mercedes na mutumia uramugoca. Yes. Na mukiragia utuku. Tewereos fatane waruga we mutigire hau uguo okira ni akwiyuhiria amukurite nake murire nake niona ndite mucere wa miji no ngiukire ukire uri ningi utuku tejukire ningi ndi utuku ukambagia ku kurikuri we wiki utuku ningi hinguria maitho gwita gicoka kuhinga ringi
Maiko ke oguo. Maiko ka thaa thita. Koguo umekaga cio uti undu wa tumuhingurie ona gatoro. Mekaga cio matira iguka until the following morning 5. Ndore toro no maithori muingite. No matiga iguke. Yes. No uregua arehurithia nginya heho akari. Hurithia nginya heho akari. Majini ugisemania ku nake muiritu wa wira nake ni hindi nake arathie kahinda. Wena ekirite night dress. Na uikarire ngima hau. Kuri arari. Ona angikiuma gwaku. Akage ni ndaraigwa ni safe. Ndari safe. Tio ungiaga irio we ni ukuria mwana. Aikonia ni onire okiria ri. Yes, na mwathie toro inyuothe. Acoke nikia gukore nikio ikarite. Mutire mwana waku ukirite. Nyombe wa kari. Yes. Mutumia waku ndokirite akari. Mwiretu wa wira ndokirite akari. Ati wetu no wetu na ni ukurite. Na tietene kuri ukurite tu iyo tunini. Acha urire kawaida. Yes. Urire kawaida. No igikinya thaa mugwanja thaa inyanya ri. Haria we iguagira ri. Waigua ningi nduiganire. Waharuruka kana weka ati wathie riko. Na nika mutugo. Wathie riko. Wathie riko aururia ku. Wakora koguo ona megukweta mucere kwina githeri. Wahiuhia githeri. Gori ogakora kwina mukorobia. Wacoka ururia wakora kwina mukorobia. No getinangiria nginya nyanya. Ai nyanya. Utuku. Kari kurathi. Ucoke uri ugucoke toro. Ucoke toro. Uri ukira ningi 5. One. We haririe gukiumia uthie wira. Riu ndio uri matumbi meri. Yes. Na gatothi. Ni. No ngira kana gicunje kia ngima. Imundu icio taicio ciko cigana githingithia na wahome. Makoro maigana uguo. Ani makoro na ndenge haha uguo. Ikoragwo musibu arikia guohe ndenge makoro maigite haha kianda. Iyo ni irio cia thaa inyanya cia utuku. Aithiaga. Aithira hau. Igikoro mundu ngikoro agiukira urecia mundu cigana atia we. Aikone arokira utuku kuria. Aikone arokira utuku kuria. Na ni mundu urahuta na araria baba ziri tondu ni ahuta. Yes. Ndi tukuwe na githii kihiu butaki. Tondu kwi andu angi by the marite ngima matie iguaga. Igua mundu ni ona ndiegarurite uria ndirakomire. Ekuria ngima. Githii gikiruta wira. Haria iguagira ni wiko kiarikia. Kegutha. Githii ngima. No uyu ena githii fresh. Githii kari. Yes. Kirathia. Na igacoka gigetia riu. Ati thaa inyanya cia utuku. Yes. Ena hunger pangs. Ni araigua kuria. Aikuruka. Kana ukathie riko. Athie riko. Agatonya riko akaururia. Akona kwina iria cigutigarite. Akaria matumbi meri. Ani kuhura arahura. Yes. Akaria matumbi meri. Na ngima. Na ngima. Na nyeni cia kienyeji. Ani utuku. Rai nyanya. Mutumia yake nake social media. Social media kemugana. Whereas as we are observing him like an idiot. Yes. Ha. To ha. He's the king. Yes, he's a hero. Yes. Amwamuchangi. Anakulaga sasa nane akienda kujisaidia. Na sisi tunasema pengine tumpeleke kwa Pastor Nganga angaliwe hii madimoni ziko wapi. Zinakula namna hii. Ena madimoni. Ale madimoni mama amurutithia wira. Wira kahuta utuku. Na maundu mangĩ ta gũtindoke kana gũkũ social media thima gũtirĩ kĩndũ thikũ ici andũ mataragana. No kwĩ maũndũ mangĩ ũthiĩ ũgĩtwĩra atĩ mũthuri waku atĩ nĩ arĩaga ũtukũ. Tena nĩ ekũrĩte. Nĩ ekũrĩte. Yes. Rĩu ningĩ acoka riko. Kari mũndũ wa mũthemba gani? Ona ĩkorwo mwethi atĩa. Ũcio nĩ mũrimũ. Gũtwarwo thibitarĩ. Thio kauge ati nie ndagitari thina wakwa ni ati nie ndari thaa igiri ngithie toro
Ngĩrĩkia kwĩgũtha mũgwanja ũguo harĩa mũndũ aiguagĩra gũthiĩ gwĩteithia. Ndukaga ndĩ mũhũtu mũno. Njiguaga niĩ ng'aragu ĩrĩa njũkagĩra ndĩ nayo ndagĩtarĩ ndiramekĩra. Nĩũte ndawa ciothe cia mĩnyoo. Na ũkamwĩra rĩu rĩ, no ũgerie ũcoke kũrĩa thaa thita. Ngomaga thaa ithatũ ndagĩtarĩ. Ũgakoma ũtarĩte, ũgokĩra thaa thita ũkarĩa.